kuria kwa Nding'ori cie kuria gwa Itanga kuria kaunti ya Murang'a igukungwiraga ni uramati na guthairira ikiria gia mathitwo tene na toni ikuoneka ta ikuhuka tugakiurania ni atia tugugika thini wa Kwifarita Friday. Tukoragwo twina DJ thini wa studio, twina Buffy Kai thini wa studio sito ni tondu wa chiki na makirira na ni tuguthie na mbere na hone twakiambiriria ni tondu tuguthie guo nginya ciegera thainya na hangwiraga niho tukoragwo tugika na ukurunga gikuria wa kinjita mukurungurite riu tiwe ndirakiuria ituria gukiuranagio nie ndikire na uru uriko nie nani ndoigire atiriri umuthi nirio tuhuthagira kanyaga gatukaruta ma stress ma wiki mauru maria tanakinyaniria wiki yo tukoiga matigo tutanga ringi tutina hinya iguru riamo tukehe gikeno tukahura karu na rwimbo rwega by the way rwatumaga Sauro aumo ngoma imuho ihorere ngoma cia Sauro ciwa kagitoguo ka Daudi ngoma ikahorera maundu mahoreraga ni karwimbo bata ni horere uguo kahora na hindi makora makinaga du tari kare rigwetwo Gen Z aciru matira tutu soft ni cie okay reke ndiga muchene muingi jariria kuhitukira Facebook ni Kameme TV Kenya kuria kwa X ni Kameme TV Kenya thini wa Facebook akwa maina kiumo na tugakorania ni kwenda no tugugitua cira turi no nida ni ndirage thagaga umuthi ni kiwe ambaga gwethi gwika tizi na nigetha kinogoke na hota gugitutwara mathaa meri non stop na njira ya kuruthea o mundu na kiheo giake oya na no agaguririkania ndina thendi ndina mbeca cash money na no wihotanire nginya ngiri magana matano na njira kwiyandikithia ni huthu muno makiria kirabatania gwika no kwa thimu yaku hinye star 317 hash star 317 hash ikira gatakata ga ciringi 79 ngiri imwe wekira icio no wihotanire nginya ngiri magana matano kiri urabatarania gwika ni gucagura box imwe hari icio ithano hinya star 317 hash ikira gatakata ga ciringi 79 ngiri imwe cagura box imwe hari icio ithano na ukorwo ina kanyaga kwihotanira nginya kimathika kia ngiri magana matano oikereka tukienjana ikereka ria thaa imwe tukiambiriria kiwikendi mambo yako ikue sambamba oya tuna JM karaja thini wa studio muthenya wa umuthi kuma kule gwa Itanga Murang'a tugukorwo tugitirithania ikereka-ini riria Njuki Muhungairwa na nigetha tumenye ni mariku mathiite na mbere na gukihithanio ndumiriri cianyu no nguithoma no witikire na gitio ndeithome twaruga ithaa ciegera thaa imwe JM karibu sana. Thank you muno Maina. Na ndakena muno ni gukuona. Last week tutiahotire kunyitanira. Agano watengerete kuria gwethera mundu gitukia AU. Turethagira ni muthe turarira maundu athie kuria AU. Na ndona ndunashoka wi muru. I love your blazer. Thank you. The brown is browning. Thank you my brother. Eni ngakena muno ni gukuona. Ni ngoretwo ndi thayu Ngai akamenyerera akanduga twi hamwe na andu akuria gwitu metumi kuria Kinyo na Kigumo twi thayu muno no turathie na mbere kuyumia to ni utamerithitie ndagiti ya kuhanda atiri undu ungi wiki ikoretwo ihana atia wiki ni ikoretwo njega ngaumagara haha na haria nigetha ngionekana kindu ni gikuoneka ni na ndikire na kauru no kiugo ndacemeni na mundu na kio aranjira ndiratishwo nikio anjire ndigithukani indo igiri uthaka wa ucio na okay understanding ya maybe dio iko liko tondu no je na brown ri okay weru na woiru which is which now tondu ni kikiega ni ngiuga gutire kiuru no gwiciria no ndikore ngienda weru ni undu wa noti uri heko ya ngiri uri ko ihana na chamuri arigitwo nire twe muno ona yanjite njuke njuria mwiroreri tondu mwena hamwe tukerwo atiriri tukaigua ati ngarangi ya thao ati ngaka brown riu ningi on the other hand ukaigua atiriri atanga kirato wiru wa kirato niguo thaka wakio kaigua nginya taru kahua kari na mbeca muno getagwo thahabu njiro you know tugatuika confused gukiugaga ni ukiendeithia iguga atiriri
Kĩenjaga ũrĩa mwene auga. Aya, nĩtũgĩkĩenjia ũguo JM akiuga. Kana twaria ũrĩa athũngũ maugaga. Beauty lies on the eyes. Oya. Amwe maugaga beholder, angĩ makauga beholder. Tũkĩmwĩte beholder. Niĩ ndikĩrĩ na thĩna. Mũndũ no oĩ kĩrĩa ekaga atĩa. Kĩrĩa ndete. Na ngoro ĩkĩrĩaga mũthuguiti nĩguo njugaga makiuga. Nĩtũthiĩ ngathĩti-inĩ. Tũteng'erie kuma tukwenje na ngathĩti ya People Day reke tũthikane namba ĩmwe na ngwĩraga raha jipe mwenyewe jwihe wino ndukarakare tafadhali no ngoro nĩ ndaremwo nĩ gũkinyia harĩa rĩngĩ wendaga no nĩ atĩ ndigagũthũkĩrie mũthenya ngoro yaku ndĩkainame nĩ tondũ wĩ wa goro mũno makĩria ũmbĩtwo na ũmbi wa Ngai na wĩ wa bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ mwathani nĩ atwangagĩra o mũthenya reke nyambe ndĩkinyie hau nĩ ũguo ndũkaigwe wĩna stress ndũgekĩre ngoro yaku thĩna ũkiumagara ũkamathe ũgĩe na thayũ na ũmenye wĩ wa bata mũno makĩria ngathĩti ya People Day irĩ karatathi ka namba ĩmwe karario horo wĩgiĩ atĩ nĩ mahũthĩro maya nĩ matũmĩro nĩ mahũthĩro ma thirikari na tũgakĩrwo kũrĩa thirikari ĩkĩrĩ na thengia ya president rĩu nĩ rĩgakorwo akĩranĩra atĩ nĩ agũkorwo akĩhinyihanyihia mahũthĩro nĩguo na gĩkiuga atĩ kũrĩ na ciĩta austerity measures kana ciĩtaga atĩa nĩ makinya macacu makinya mahinyu wega ona tũkĩrwo horo nginya riumagara rĩ maumagarĩra marĩa maraumagara nĩ megũkorwo makinyihanyihia nĩguo no tũrakĩrwo atĩ ciringi birioni 27 karatathi ka namba 3 nĩguo 27.34 billion irakorirwo igĩspendwo na local travel nĩguo 18.15 billion while the balance of 9.19 billion irakorirwo igĩkĩhũthĩka na foreign travel koguo tũgakĩrwo horo wĩgiĩ ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩhũthĩka tũhũthĩrĩte kĩmanjĩka gĩa 27.34 billion nĩguo maina na ng'endo cia gũkũ na ng'endo cia nja wa bũrũri nĩguo maina ũngĩrora mwaka mũhĩtũku kĩndũ mweri-inĩ wa ĩnana mũtongoria wa bũrũri mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩeranĩire na agĩtwĩrĩra twĩta Kenya na twĩta andũ arĩa marĩhaga igoti arĩa tũrutaga birioni ici 27 akiuga atĩ niĩ ndigwĩtĩkĩra thirikari ĩkorwo gĩthiĩ na mbere gũtũmĩra mbeca nyingĩ mabirioni ma mbeca na miumagarĩre na tũkĩona mũndũ akĩatha mũndũ head of public service atũme circular kũrĩ ma department mothe ma thirikari atĩ okorwo nĩ ũhoro ta wa gũthiĩ benchmarking weherio okorwo nĩ ũhoro wa kumagara nja wa bũrũri delegation ĩrĩa ĩratwara mũndũ nja wa bũrũri ĩkorwo ĩgĩcungwo na namba ĩkorwo ĩkĩnyihanyihio no ũndũ ũcio rĩ reke tuge kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mũthũrimi kana auditor general ndikwenda kuga nĩ tambo ĩkĩrĩ igwa no ũyũ nĩ ũndũ ũtanahanĩka tondũ nĩ otoguo auga maina birioni 27.34 billion nĩ kumagara tu peke yake na kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ maina miumagarĩre ĩno rĩ ĩgunaga bũrũri na kĩ tondũ ta rĩu nĩ ũgũkora atĩ andũ nĩ maumagara mathiĩ nja wa bũrũri delegation ĩrathiĩ andũ makĩria 62 mũndũ ũmwe ta rĩu tuge nĩ mũndũ ũmwe ũgakora aratwarwo nĩ andũ makĩria 62 kandũ aya karĩ kĩmathiaga gwĩka na tondũ president nĩeranĩire rĩ kaĩ eranagĩra kĩ tondũ nĩerega kuga nĩegũkorwo akĩnyihanyihia na akĩra nginya mbunge ĩharĩirie ndeto ĩrĩa twaiguire kũigua nĩ twaiguire no tũtikoretwo tũkĩona ĩgĩkĩhanĩka nĩguo maina na kĩũria kĩngĩ gĩgoka atĩrĩrĩ gwakinyire ha atĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri thikũ ici tũtingĩmĩtĩkia tondũ ũndũ ũyũ wa gũkorwo atĩ nĩeranĩire thogora wa thabarĩ nĩ ũkũnyihanyiha rĩ wagĩte gũthingatithio kuma ofici yake nĩ twĩrĩga kuona mũthenya ũngĩ agĩthiĩ US ndũtiga kũririkania ũndũ mũthenya ũcio ũrauga ũrĩa wa ndege ya kĩrĩa ni wa ndege ĩrĩa na mũthũrimi auditor general agĩcokia akĩnenganĩra riboti ĩno nĩ araugire riboti ya thabarĩ ĩyo ndĩna submit nĩ State House koguo kĩũria kĩnene rĩrĩ
kariki kirahithanio tondu taru mutongoria wa bururi ni augire ndege iyo ni kurihirwo arihirwo ni aratari na ndireciria ngawari umwe wa murata uria wa murihire eno ne aturigithia tondu na ithu turi arata ni turarigwo atiriri bilioni milioni 200 na riu kiuria ni riri mararire submit report yo niki na mehũthĩrĩre ma mbeca nĩ makoretwo makĩhũthĩrwo na njĩra andũ mararigwo kai bũrũri ũyũ wĩ mbeca nyingĩ atĩa na ũkaigua sector ingĩ ici imwe gwatuĩka gũtirĩ na mbia tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio ĩronania atĩ nĩ kũrĩ na delegation yathire na cabinet secretary ya cabinet secretary thĩinĩ wa ministry ya cooperatives na SMEs nĩ biacara ici nini na yakorirwo ĩgĩthiĩ kũrĩa Burundi yarĩ na andũ 63 yahũthĩrire 50.6 million guthi haha Burundi na riu ngwiciria Maina ni wega twike mathabu tuone atiriri andu aya mathire M63 na matumirire 50.6 million koguo ni kuonania ungika mathabu ma na ihenya o mundu ni atumirire makiria ya 700 nya te ndu makiroretwo atia riu tukorania atiriri kai priority ya thirikari iha na ngwiciria undu ni uracokia kiuria kiria a Kenya makoretwo makiurania atiriri igoti ni rikoretwo rikiongererwo tax ri irarizwo ni KRA ni ikoretwo ikiongererwo no mu Kenya wa kawaida ndaraigua rugari wa mbeca icio koguo ni kuonania andu aria maraigua rugari ni andu anini mararihirwo thabari ta ici ni tukwenda tumenye ko gutire na mbia twiro gutire oko na tugakiona gigitango na no wega tugakionia atiriri tutikuga ni guitangwo ni wega tuonio atiriri benefit kana umithio wa thabari icio ciathie ciahuthira bilioni 27 niguo cia turehera taru Maina he kaundu tukuona ngatheti-ini ino uria National Lands Commission itanetwo mbeca cia kuriha taru bara yagera gwaku ugakorwo ndurihitwo ari andu aria matarihitwo Kenya migunda yao ni undu wa bara kugera kwao bia iria thirikari ira o Kenyans ni 56 billion 56 ngakiuria atiriri eka isi 27 mara exactly kiu nikio kiuria hari kuri handu taya ri na gutwara andu aya thabari cia nja wa bururi priority ni ki tatiga tutengere rugano ru tondu rano kana thirikari namba 6 niguo Maina na tugakirwo horo wigi uria agencies 6 iri na mbia cia a Kenya niguo aria mena ng'undu ciao nigetha makorwo tondu andu moka makiruthi hana hera gwa kwovara herai mokorehwo ni thirikari na turakirwo horo especially tondu ni mavravra ni tuwe nginya demu iturite kwa andu maturite maririte nginya umuthi matari mariho mbeca na andu makerwo umai muthie no riu kuratuika andu ta Kenya hana kura na kera na ka ino Kenya Airport Authority na Kenya Port Authority na Kenya Airport Authority odo mo na Kenya Railways Authority nicio turagwa cina mbia cia andu na Maina ni wega tuge ati ni compulsory ati ukagokerwo no nginya wehere koguo ati ati ni kwirwo etera tugakuriha nigetha wike ati hena ciuria nyingi muno andu ni matige kuhana ta marahinya tondu riu ri mbeca iria committee kana andu amaigwo korwo makiamukira nigetha andu marihwo ni manengerwo mbeca ciao na ingi ni cia tene tondu riu twakiaria horo igi James Gishuru na Rironi barabara ino ri na ukarigwo nginya bona matuko marathi uguo twiroreire niki ukaigua barabara igithondekwo andu ni mathamio matinarihwo demu igithondekwo andu tariu andu akure karimino maturaga matetaga ni mathamio matinarihwo riu kari atia tureka na kwena to trend tumwe turu muno tondu rimwe ni ukinya handu ukaigua bia ici ni ciarekereirio ugakinya handu ukaigua ni mundu woire bia ici akiga thini wa fixed account kana agitongia nacio koguo ariage maciaro andu arage makirira ni uru muno ati kaisa kajara impicho hare thi karatathi o kana ba turi yakiwa ati leaders split down the middle of whether to impeach Governor John Sakaja or not nige kirathi na mbere Nairobi ni Sakaja ni guratuikania tumirite bia cia muingi uru aya na Nairobi kuri bia cia kuhuthirwo uru mbeca ciekuo twagi guti na bia igoti riria mararogota katari igoti nene fiu ni siriaga ku riu ngwiciria aha niho MCA marakiuga mundu ni tukumuinukia
tondu tutirakiona kuria araroria mbeca. Haya. Ona ni akoretwo muthenya ungi akiuga ni araigua fununu ya andu marenda kumuinukia no ati ni siasa. Turerwa atiriri haha most of MCAs ri marina mateta mahanaine kuri governor. Niguo. Maraiga governor akoretwo akiriha pending bills kuri athiomo ciake tu cia hakuhi. Na makoiga atiriri ndoyaga riu thimu cia nginya ma MCA. Riu ni aiganiria muthuri ni anenehire muno ni tondu ndakoretwo akiria okone pending bills akoretwo akiria cia andu aria maybe aria makioyaine. Niguo. Na ni ukio andu aitu ni ndigo gitinda gitenderia. Uhoro wigie incompetence gwatuika mundu ona tekinyanirie gikiro. Ni mundu corrupt muno na ni akoretwo akihuthira wabici yake na njira gitagirire. Niguo ona ni turona mundu gwitwo deputy minority leader mundu gwitwo MCA Waithera Chege. Ni araugire we ndonete motion iyo no kungikinya handu yuke gukorwo wa mbere kumuinukia. Mariga kwena good reasons ati itumirie ciho ni itumino ti gwetherera. Aya no na kakirago ri minority arauga gavana na mahitia ni innocent. Arauga gavana na mahitia ma mundu turuge report yake athucoke karatathi kana mbemo jokiho maina. Karatathi kana mbemo turario horo wigie muteng'eri wa kuria Uganda. Niguo Ni arakorirwo agikihuruka na rĩtwa yake ndamiona ni tambũrũkĩtio makiria karatathi ka namba 7. Niguo maina. Igũrũ rĩgie muteng'eri ũyũ aretwo Rebecca Cheptegei na ni arakorirwo ni ahite gicunjĩ kia kuma 80% arari kuria ICU. Niguo. Na ni aragikorirwo agikihuruka ni tondu wa mahia maya mwiri ni agire correspond. Niguo. Family kiri na kiha na ni undu muritu muno makiria ni tondu uyu mundu arari muteng'eri ni njata nene muno oguo imagine na arashindirwo muikuirwo munene ni ex boyfriend wake ni mwendo gwathio kari mwendo wake ari mwendo wake Nixon Diema Marang'achi onake akirio kuria ICU no ira kina mahia manene compared tete manene compared na mwendo wake ri we arahi Diema uyu ahite 30% na 30% ni feturu ni feturu oro mandu moranagia kiro gitagi kima yani muono ni Ngai waheanire ri ni undu wiruo muno na no twire mundu othe uratwirira rucini rwa umuthi jigua makiuga ukiachwa achika andu ni aingĩ maina kana riri kana mwethe gacira kangi gagwetha gagutuithania ndugamano cianyu na ko ni gwatuika riu ni ketumano toria no ainite ati umuthi ndeke tumano ati kire uraheaga nyendagiria ati hinda ria mugiano ni ithiru riu ritigathire na Petro avana ritigathire na tuhiu uria tuonete andu ni mamenye muoyo henagwo ni Ngai tumenye ya tuguikara niguo riu Kenya ri tatigai tacokai na thutha hanini tataroga maweru wikarite thi okay. Kenya to benefit from 6 trillion China grant to Africa. Karatathi kana banyanya. Kenya ni tukuona mwe ni atia ina tingairi. Ati Kenya will be among other African countries iligokorwo ikibenefit na ciringi trillion 6.4 iria cirutetwo for in the next 3 years igokorwo ikimurikoro wigie health agriculture uhoro wigie kijeshi uhoro wigie guteithĩrĩria jeshi na uyu ni mundu retwo president Shenga Kepenge Xi Jinping wa Korea bururi wa China oya na kuringana na uria arakiugire araugire ni grant no grant ni ndo ni kuga tutigacokia grant ni kuga tutigacokia kana tutigacokia njoherera ni kuga atia hena iria tucokagia na njoherera iria tucokagia na njera ici ni kuga atia grant gwiciria icokagia na njoherera no riu ona kuri oguo ri Kenya no irenda roni rungi tondu mutongoria wa bururi ni arakorirwo agitariria uria arenda unyitaniri na China neke njuge ni tukionete agarukite muno tondu
hindira mutongoria wa bururi ekaga campaign umwe wa undu uria atumirire gwika campaign naguo muno ni through kumenereria ngombo no naingira giti-ini ni tuonire ndari no nyitaniri munene muno na bururi wa China no ru ni turathie tukionaga tarathie hihi agicokagira na karikio katathikana na ithano rĩu atĩ Ruto to China Africa needs cheaper loans yendi aramera baithano ndĩrona tatarĩria haha nĩguo aya koguo no tũrenda mbia no tũrenda mbeca itegeka hihi nĩ ciroka cia andũ matũmĩre maumagare rĩu no ũrĩa marahihũthĩra no irahũthĩka reke twambe tũmahe mbeca nĩgetha tũcoke karatathi-inĩ ka namba 4 nona borithi nĩ makena borithi nĩ akenu tugikena hamwe na borithi no korwo magũtũnegaga twĩ reke twambe ngũririkania ndĩ na thendi mwena ũyũ ũngĩ na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano nĩgetha wĩhotanĩre nginya kĩmatika kĩa ngiri 500 ũkũhinya star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe nĩgetha wĩcagũrĩre box ĩrĩa ũkwenda o box ĩna mbeca na no ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya ciringi ngiri 500 teng'era thimũ-inĩ yaku star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩu ndagĩkwĩra kĩa ciringi ngiri nginya 500 ngwĩragwo ũtamerithĩtie ndakĩrĩa tiga kũhanda okay tukiriro hau ndina miago meingĩ mũno makĩria nĩ tondũ kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited rĩu kwĩna mwago ũtangĩtigithia ona ũtekwenda hena kĩndũ wonaga ũguo koiga no way reke ng'ang'ane ndahota kuona mũnyaka tondũ nĩkĩ mena kĩhĩtahĩtano kĩretwo Sherehekea na Dhahabu haha mena ngari ithatũ no ũinũke na ĩmwe no inuke na Probox no inuke na Toyota Fielder kana Mazda Demio na ici ti ng'ano iria cia wa marimo nĩ ngari ngũre tũracionire hana ĩmwe roreri no ũraingĩra atĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ maybe nĩgetha wĩhotanĩre ngari mbere nene nĩ angĩkorwo we nĩ ũkoretwo ũkĩonjorithia na Dhahabu Land Limited na wĩna broti ũrenda kũgũra ta rĩu mena broti kũrĩa mwena wa Malindi broti ya 50 by 100 marakwenderia na thogora wa ciringi 70,000 nĩ broti cia harĩa hakuhĩ na Ngara na Kulalu na ihutĩtie barabara ya Saragate bypass kũrĩ kwega mũno makĩria kwĩna barabara njega na no ũrĩme na wake nginya mĩciĩ ya andũ gũthiĩ gũkorwo makĩgangarĩra kuo rĩu warĩha broti teo ĩno ya ngiri 70,000 harĩ o ngiri 10 ũkaheo tigiti ĩmwe ya kũingĩra thĩinĩ wa nduro-inĩ harĩ o ngiri 10 ũkaingĩra thĩinĩ wa nduro-inĩ harĩ andũ rĩngĩ maremereirwo nĩ kũrĩha broti ciao mena gathirĩ we matirĩkĩtie ũhoro igie taito maũndũ macio mothe onawe nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ waruta mbia warĩha thirĩ waku harĩ ngiri 10 ũkaingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano na mĩago to ya ngari tu no ũkorwo gĩtwaro kũrĩa Diani kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũthiĩ we na mwendo waku mũgethambe na macumbĩ kana ũthiĩ kũrĩa Masai Mara nĩ tondũ nĩ marakũrĩhĩra ũthiĩ kũu wone nyamũ nginya ũnyotoke ona ũnoge nĩ ũkwenda gũcoka na mũciĩ marĩrie kũhĩtũkĩra namba ĩno 0707 177 177 0707 177 177 aranĩria nao ti mothe ingĩkũhera haha no nĩ atĩ nĩ megũgũtarĩria na makwĩre ciũria iria ciothe ũngĩkorwo ũkĩrĩ nacio na namba oro rĩngĩ nĩ 0707 177 177 nĩ hũthũ mũno makĩria 0707 177 177 nĩ ngari nĩ gũthiĩ kũrĩa Diani kana nĩ tũthiĩ kũrĩa Masai Mara aba wĩigĩrĩre tũgĩthiĩ na mbere twamũrĩka cia borithi tũingĩre cia borithi karatathi ka namba cigana nĩ karatathi ka namba 4 karatathi ka namba 4 tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ borithi tũrerwo police officers gũkorwo makĩamũkĩra nyongerera ya mĩcara na njĩra nene rĩngĩ gũkorwo matinayo promotions no nginya makorwo magĩeterera
na turakirwo ati mena gitumi gia kuhura thi mairi na mbia ngane thamuni we akiri thamuni we Maina merwo thirikari yakorirwe kienera mutaratara mweru wa michara kuri review michara yao na nimekuongererwo mbia na kuratuika atiriri mundu uria munini muno wa gikiro gia constable niguo arainukagia ngiri 25 na magana 600 ma pote vai kuma ngiri 21 niguo na nitukuririkana wega mutongoria wa bũrũri aingira gĩtĩ-inĩ kuonania wiheani wake hari kurora maundu ma mathigari ni athondekire komiti ya kurora mathina ma thigari iria yachiagwo ni mundu gwitwo Kinani Maraga na umwe wa undu uria endekithirie ni thigari ciongererwo mishara na gicunjĩ kia 40%. Commission bia no nakuo kuona bado no nini ketuge umarutagari ne besha nyadugi toko ni kyo ndo mare ni ararangira bengi idakiona mbia iketo gukunyitana na alona mafeche nyiteire dahana notete kabisa na nituruge karatathi ka mundu ure konotirio gwo irathi iria akionaga karatathi kana ba 13 na endo ni uriru wendo ni uriru no inete icio no koiti witheria muno ta mundu gwetwo Zakari no menye iria cia tene Zakari gathuku Zakari ni iria old old school kana okay icio riu ungimuria ciothe cia tene ni agukwira karatathi ka namba 13 ha mundu me wi haha ni ararira 14 million ni view kwe mwendwa menda ni ira ri nenda-ini na aratu abana widwa has been left homeless and truly suffering ati mutumia uria gutari a woman who never existed aretwo Rodrick Lodge wa miaka 69 ndanoherwo ona na 69 ati ni waku no wakuria Lethington ni ku na akorwo kiria Britain kiria agetunywo BI niguo ni muthungu niguo ni muthungu kana thungu no matunywo riu kiria kire ni atiriri we onana na mundu nenda-ini ri we no tubeca aikagia mundu mutumia uyu akamwira atiriri no nyumba ndiraka iri uguka tuikarage akamuikiria Jehova beca nake mutumia uyu ri akamuikiria bica akamwira nona riu haria nginyitie nyumba uhoro wa renovation naki aya uyu nake akongerera beca ingi Jesu mutheru ati milioni 14 irathire uguo guka guku Kenya Nairobi ri arakorire gutire mundu ta ucio kai arakorire gutire mundu ta ati riu acokire kuria UK gutire muci wa guikara tondu riu ndwe nake hatite cikeno ciake ciothe iguko cia Nairobi riu ndari mwendwa ndari beca auma uguo ayo gitega menya ni haku ni tuthie Daily Nation karatathi ka namba 1 karari orugie impunity na tugakirwo orugie acting inspector general of police Gilbert Masengeli kuratu ikoyo ni areganite na thamanji cia igoti 6 times maita matandatu Maina koguo Masengeli ni akoretwo agitwo ni igoti nigetha ataririe uhoro wa andu atatu aria maabductirwo no maita mau matandatu akoretwo agitwo akehe mihango akauga ndangihota guthie na riu muthenya wa ira ni arakirie kinyie no state lawyer wakiri urathiete kumurugamirira arauga Masengeli ri auma na mucemanio Mombathai na uma wa bata muno ndangitirire mukira igoti ati igoti rirakiuga atiriri mundu uyu ri twamwatha oke guku thaa kenda yo akinya ri arauga Masengeli no wakiri wake riu arauga Masengeli ri no okire na njira ya online igoti na rero rauga ca turamwenda haha kwa haha
na kaĩ rĩu Masengeri rĩu nĩ rita rĩa gatandatũ akĩrega gwathĩkĩra igoti na rĩu Maina tũkorania atĩrĩrĩ kĩũria kĩ haha tũkĩrĩkia igoti nĩ rĩratha Masengeri okay na Masengeri niwe gũkinyaga handũ akerwo nĩ igoti nĩ twaruta thamaji thiũ nyite mũndũ ũyũ kĩũria nĩ gĩkĩ angĩkorwo we nĩeragwo nĩ igoti thiũ nyite mũndũ na agathiĩ akamũnyita rĩ we nĩkĩ aretwo nĩ igoti akaga gũthiĩ kĩũria kĩngĩ kahe mũndũ igũrũ wa watho tondũ kwĩna katiba ningĩ rĩ Kamasengeri karĩ ciũria irĩkũ ici atarenda gũcokia nĩkĩ kĩoya atarenda kuga karĩ kĩgĩkĩ na kĩũria kĩngĩ na niĩ njũrie Masengeri hĩndĩ akarutirwo thamaji roke anyite mũndũ rĩ nĩ akahota kũnyita mũndũ nĩ akanyita mũndũ tondũ nĩ aremera igoti rĩ mũndũ mũkenya rĩ agathĩkĩra igoti we atĩa kana agathĩkĩra borithi atĩa very true na nĩ mbica ĩrĩkũ aracorera mũkenya to tarĩu Maina no ũkĩrutĩrwo thamaji ũnyitwo ũmwĩre Kamasengeri arakĩrwo ũratuo kwa mũnene wanyu maita matandatũ nĩ araregire nĩ ndeto rito rĩmwe na ndeto ĩno nĩ twamĩonire mũno na mũndũ gwĩtwo Matiang'i nĩ etagwo nĩ igoti mũno na akehe mĩhang'o nĩ tũkwenda watho ũyũ tũigananie ithuothe nĩguo na nĩ tũngĩakĩaria ngia makĩria no chamwana njĩra mathaa makwa nĩ mainea arauga tũkũnje mbũri na rũa ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo haha nawe njokerie Zack na Chamo ngatho na arĩ othe matwĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ he twana tũnjĩtaga Anko na twĩroragĩrwo rũcinĩ tũgeithie twĩtagwo Vivian na Victor in fact last week manjũririe koracenjirie kũrĩ ũrathiaga tũkatia kuonire macokerie ngatho mũno arĩ othe matwĩrorera ndĩmacokerie ngatho mũno na mũndũ othe akiumagara arorĩma gũkumia ĩni na niĩ ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwarahũka tũke twarĩrĩrie bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩra ũyũ tũkũruta twĩ hamwe akĩrĩ guo asante sana karibu egwĩtwo JM mwenda kũmwĩta ũmwete niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo tũkwamba gũikĩria ro hanini nĩgetha ngĩcoka tũke na kayo ka rũrĩrĩ na mbere nene ngũka na mbeca na nĩ kũhĩtũkĩra *317 hash gatagatĩ ka mbeca 70,000 gũcagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano nawe wĩhotanĩre 500,000 yorotithia mũnyaka waku harĩ ũreciria ũngĩgĩkorwo ũrĩ kuma box ĩmwe nginya gatano 57,000 kĩrĩa kwenda gwĩkĩra wĩkĩre kĩo na ũkũhinyoro *317 hash DJ Bafika yabe atwĩre nĩ ũndũ wa chiki na maũndũ maya ma wendo na kamwana kanini no kamwana kanini no koe maũndũ maingĩ kũrĩ ũrĩa ndĩmoĩ reke twambe tũgũtigĩra Bafika nĩgetha thutha ũcio tũke na ndereti Kameme TV.